Mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ta mĩrimũ ya ngoro, higo, ini, kũhũra thakame, kansa na ĩngĩ mĩingĩ nĩ ĩcũngagĩrĩria ikuũ gĩcunjĩ kĩa 13% kĩa ikuũ ciothe bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Tiga ikuũ, gĩcunjĩ kĩa 25% kĩa arwaru arĩa makomaga thibitarĩ-inĩ makoragwo mena mĩrimũ ĩno, na kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, namba ĩno no ĩkorwo ĩrĩ igũrũ tondũ andũ aingĩ matithiaga gũthimwo, kuona o harĩ andũ ana, ũmwe wao akoragwo na mũrimũ wa kũhũra thakame. Kenya zile vifo zinasababishwa na ile kuwa mjamzito ziko juu, iko zaidi ya ile World Health Organization ina target iwe chini yake. So sisi kama taifa tunataka kuipunguza kabisa. Na nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ ĩno, kambuni ya Irara nĩ yũkĩte na kamacini kanini ga kũmĩthima, na nĩ ngũrani na macini nene iria ikoragwo igĩtũmĩka mathibitarĩ-inĩ maingĩ. Partnered with manufacturers of AI powered diagnostics, and what this does is like it reduces the size of the conventional big machine, like now the case of the portable point of care ultrasound that we've introduced in Kenya. So it makes it portable. Kuona bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa ataaramu a ũrigitani na macini mathibitarĩ-inĩ makĩria icagi-inĩ, macini ĩno no ĩtũmĩrwo nĩ mũrigitani o wothe kũrĩa ahũraga mbica mwĩrĩ-inĩ wa mũrwaru agacoka agacitũma kũrĩ mũtaaramu. Is telemedicine. Actually, you can just, even if you're not a profession, you can be directed on how to use it, and then the image is interpreted to farthest end. Somebody who is in, let's say, in even US can just interpret the image to you, and then now you just need, you, you just you, you just need give you the report. You write the report, and then you can just give the client the report. Tũgekinyia thibitarĩ-inĩ ĩno ya Zaki mwena wa Uthiru, kũrĩa mwambĩrĩria wayo aratũtarĩria macini ĩno nĩ kĩguni kũrĩ we, kuona nĩ ĩhũthĩtie njĩra ya gũthima mĩrimũ ĩtiganĩte. Mothers were actually traveling to far places, very far places like Westlands, Kenyatta Hospital, Kijabe, Kikuyu. But now, this machine actually, since it came, it has been of help to them because they just get the services near to them. Kũringana nake, macini ĩno ningĩ nĩ ĩgũithĩtie marĩhi ma gũthimwo na njĩra nene. Yeah, actually, it has reduced because you can see the other machine actually, they charge like 2500, but this one we just need charge 1500, 25 to 3000, but this one is 1500 per patient. Kũringana na mũtaaramu wa macini ĩno, mahũthĩro mayo nĩ maingĩ tondũ ĩthimaga ciĩga ciothe cia mwĩrĩ kuma mũmero, higo, ini, ngoro na maitho ona ingĩ nyingĩ. We check up the aorta, we check up the gallbladder. There are any stones in the gallbladder? Is the wall thickness of the gallbladder normal? Then we have the bladder, we check up the volume of the bladder, in shida yote kwa bladder. Then mostly we have our cardiac. We use it most present for mostly the checking of the heart. Our heart, is it normal? Is it the vessels of the walls of the heart? Are they enlarged? Are they thickened? Use it mostly, especially in accident cases. We check is there any fluid within the spleen, within the liver, within the pelvic region. Kũrĩ atumia aritũ, macini ĩno no ĩhũre mbica kuonania mwana ũrĩa atariĩ. I think it's a rule in Kenya to have two ultrasound before delivery for the mothers. They be done a scan before delivery. For the scans, they help us to know any abnormalities within the child. They also help us to know the presentation of the child in order to advise the mother in which way they can get the delivery of the mother in advance. Thutha wa kuoya mbica ici, agatũtarĩria ũrĩa ekaga nacio. So now I'm taking a picture of the, I'm going to freeze the image since I've checked and I've seen the liver. So I'll go and then take an image of the liver. So I save my images on the cloud. If on for an iPhone, most of the images, they are saved on the cloud. So you can save them for in my cloud. I can go access my images later in my house. I can send them to my fellow sonographer or someone. I can ask if there's something I need more clarification, maybe I can send it. There are images that can access anytime, anywhere within the cloud. Abithaa kuma kambuni ĩno ya Ilara oigĩte macini ĩno ndĩrĩ goro na thirikari cia kaunti no igunĩke makĩria nĩyo kuona ndĩrĩ ngarama ya waki wa nyũmba ya kũmĩiga. Tuko na finances yenye tunahakikisha zile kliniki ndogo zaweza kuwa na uwezo wa kuilipa. Sasa kwa wakati hii ni 650,000, lakini tuwaeleza tu weka chini deposit kidogo, hii ingine uigawe kwa mwezi 24. Ongereire o manyitanagĩra na thirikari gũkinyanĩria ũgima wa mũingĩ kũrĩ akenya othe. Mĩrimũ ya ngoro, kansa, higo na ĩngĩ mĩingĩ ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ũnyihu wa mandagĩtarĩ. No ũthundũri na ũtũmĩri wa macini ta ĩno ya Butterfly IQ yũkĩte ĩrĩ kĩguni kĩnene. Ngĩribotera Kameme TV kuma Uthiru, kaunti ya Kiambu, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.